Mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩrika kiumia gĩa kerĩ, thirikari nĩ ĩkinyũkĩte ikinya inene harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũici wa kĩgeranio, kũrĩa mwĩkũĩrwo mũnene njama-inĩ ya wendia wa maratathi ma igeranio ũĩkaine ta Stephen Nyang'ao, ũrĩa ũkoretwo agĩtwarithia ngurubu mũtambo-inĩ wa Telegram anyitĩtwo. One of our biggest scammer who has been conning parents through social media with a very good work and coordination between our team at the National Examination Council, our cybercrime teams, and DCI, and the total multi-agency team, that the fellow who has been running that particular site was arrested yesterday. Mwĩkũĩrwo yaikĩtio ngono rĩrĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩhinyĩrĩirie atĩ mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra kĩgeranio gĩkĩ nĩ ĩgathĩkĩtwo, makiuga ũrĩa ũkũnyitwo akĩgeria gũkungia wara eharĩrie gũkua mũtharaba wake wika. We are not going to condemn the whole school, the whole center, the whole number of people who are there. It is going to be individualized. Where we find that the whole team collaborated or conspired to ensure that there is some interference like it happened in Noma Bay, we will then follow the evidence and ensure that those who are involved are going to face the music. Aciari na arutani nĩ moritio gwĩthema magerio ma kũgwa mĩtego-inĩ ya tũrĩa nĩme tũrĩa tũramerĩra kũmenderia maratathi ma igeranio rĩrĩ rũhonge rwa magoti rũrĩtio kũrũmbũiya macira ma ũici wa igeranio hatarĩ gũte mahinda. Hitherto it has been investigations take too long, prosecution takes too long, people forget that these things had actually happened. Maya magĩthiĩ na mbere, ministry ya gĩthomo no yugĩte atĩ mũigana wa arutwo airĩtu arĩa maraikarĩra KCSE na moritũ thutha wa kũheo ciana nĩ wongererekete gũkĩringithanio na mwaka mũthiru, makiuga nĩ mekũruta riboti nginyanĩru thutha-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.